Mũtaratara-inĩ wa kwagĩrithia riri wa kaunti ya Murang'a, bodi ya mũthubarĩ wa Murang'a ĩkoretwo ĩgĩtabania tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere taũni-inĩ ya Murang'a kũhĩtũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Nĩ twahetwo about 35 million na project ĩno twambire tũgĩka public participation na andũ a mũthubarĩ nĩo mathurire project iria mekwenda mathondekerwo. Ũmũthĩ amemba a bodi ĩno marokire gũthũrima wĩra wa gwĩkĩra barabara ithatũ rami iria cituĩkanĩirie taũni-inĩ ĩno iria cirekĩrwo rami na matawa ma barabara-inĩ. Barabara ici tũrathondeka tũrathondeka na tũgekĩra thitima, tũgekĩra njĩra cia andũ cia kũgerera na drainage ya storm waters. Ĩno arĩ ĩmwe gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ iria cirĩkĩte taũni-inĩ ĩno cigĩtanywo kũgacĩrithia wonjoria gũkũ aikari na ahũri biacara magĩtarwo gũthingatithia ũtheru taũni-inĩ ici. But I would like our people not just to throw any waste any hourly. There are designated areas where we can be able to uh, to, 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 to maybe deposit uh, solid waste. Na kuona mũthubarĩ wa Murang'a ũkoretwo ũgĩkinyĩra andũ 35,000 maugĩte mbunge ya Murang'a nĩ ĩhĩtũkĩtie kũnenehio kwa mũthubarĩ ũyũ rĩu makĩhoya minista wa ũkui James Macharia kũhĩtũkia kũnenehio gũkũ nĩguo tungatĩre andũ matanyihĩire 100,000. Na rĩu ikĩro rĩa mũthia nĩ waziri wa transport James Macharia arĩkanie na ũhoro ũcio nĩgetha Murang'a ĩtuĩke expanded boundary na tũgĩe na municipality njerũ ya Keno na municipality njerũ ya Kangari. Na wĩra witũ nĩ tũrĩkĩtie na assembly ĩkarĩkia na tũgatwara kwa eh, CS. Aikari no morĩtio kũmenyerera tabarĩra iria ciatabanio nĩ thirikari kuona gũkoretwo na wongerereku wa ũici wa indo iria ciekĩrĩtwo ta matawa. So let us take care of all this. Nĩ kũrĩ ona andũ mathiaga magathũkia manholes, makua ikunĩko and so on and so forth. And uh, uh, ngwĩciria nĩ wega tũikare tũkĩmaririkanagia atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩthondeketwo nĩ thirikari nĩ kĩa mũingĩ na mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũ take care. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.